nigetha twambĩrĩrie service kana gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tuheo rwĩmbo nĩ kwaya. Tũkũina rwĩmbo namba 1 andũ othe a gũkũ thĩ. Andũ othe a gũkũ thĩ inagĩrai Mwathani, mũmũgoce mũkenete, twanĩrĩre ngumo yake. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, rũrũ rũrĩa rĩithagia na nĩwe mũrĩithi mwega. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Tonyerai ngo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra, mũgathage rĩĩtwa rĩake namu nĩmo kwagĩrĩire. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Tondũ Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ mũingĩ, ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ njiarwa ciothe. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Rathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ na roho. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Ũka inyuothe tũkũngũĩre Mwathani. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, owe mũigwatha, nĩ ngatho tũgũcokia mahinda maya watũhe ma rũcinĩ, tũke nyũmba yaku na nĩgetha Ngai mwega tũkũhoe, tũkũinĩre, tũgũthathaia mũthamaki na makĩria twĩnyihie mbere yaku, nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa gũtũkĩra o mũndũ na rita rĩake. Mũthamaki ũrĩ tha kĩarie na ithuĩ, na wĩtĩkĩre Ngai mwega tũgĩkũgoca, wĩtĩkĩre rĩtana ritũ, nĩgetha mũthamaki ũtũhingĩrie mahoya o mũndũ o mũndũ. Tũgũthaitha mũthamaki mũno nĩ ũndũ wa maroho maitũ, ona nĩ ũndũ wa maroho marĩa matarĩ gũkũ Ngai mwega, na twagũgũkorwo twĩ hamwe nao o kũrĩa mũndũ arĩ, ona arĩa megũkorwo online, korwo mũndũ hamwe na rita rĩake, na nĩgetha warie na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tũkuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mwene mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe
kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno o ta uria kwagireire gwika na kuthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri ha muge mohoro maya na migambo mihoreri na nigetha mahoya maitu makinye giteini kia unene kia Ngai o iguru nituge o twi hamwe tuikarite thi ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitia twititie njira yaku tugatua taburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu na meria macio ni twiti maathani maku matheru tutiikite maratano gwika na ni twikite matagirino gwika na ngoro citu ihandu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ hia mariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o twereria no hora Jesu Kristo mwathani witu na ninge ithe witu itha muno tondu wake itikira utuma thutha uyu twe tukurumirire turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria murigocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwinera tiga waganu wake ature muoyo na ninge rohaire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithia ciira andu akira maherete na makirwo mehia mao no okirage na akeheria mehia mari othe maheraga na manare metikagia horo wake mutheru matare mathangania ndu ucio ni tukimuthaithe atume tuhere na ma na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maya tugwika hindi no mamukenie ningi atume mithia matuku maitu maria matigaire twike miagi na mitheru nigetha matuku maitu mathira tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Tunyitane haria mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wiko guku thi tore wiko ku iguru utio muthi cia utuigana na utwere mehia maitu tore twere matwihagia tugatware magerio-ini na utonokio tunokagio uruini ni uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mucitu na tuna twitwo na kugocwo gwaku Ngai hiu ha gutuhonokia mwathani ho gututeithia ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria ugatwika hingo ciothe tene na tene amen. Gocai mwathani ritwa ria mwathani rirogocwo niguria kwaya matutongorie benaitio hau ukani tuinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thĩ ĩno ukani tumuhoe tumuinamĩrĩre na tuturĩrie tu Jehova mũtũũri nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũkĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa kĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 gĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na
hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩngũria kwaya ĩtũhe rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩaratwĩra mwaki ũkirie gũitĩka, kũina na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, kũigua na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ndũkamakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, kũmakio nĩ ũrĩa hihi Roho nĩanyandĩkĩte, kũigua na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩhirie tene, kamakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie kuma roho kwamũra, kũigua na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa rĩgĩconoka, kũigua na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine, Saitani akerwo eyũmbe kũrĩ Moria na andũ ake, merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri, kũigua na matũ niĩ na kona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Rekei tũigue tũgĩthomerwo thaburi. Tũrũgame na igũrũ, tũthomaga thaburi tũrũgamĩte. Thaburi ya 76, thaburi ya 76 nĩ 701. Rekei tũnyitanĩre. Thĩinĩ wa Juda Ngai nĩ mũmenyeku, thĩinĩ wa Isiraeli rĩ rĩtwa rĩake no rĩnene, nakĩo gĩthũnũ gĩake kĩa mwĩgunyi kĩrĩ o Salemu, gĩtũũro gĩake no Zayuni kĩrĩ. Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta, ngo o na rũhiũ o gwata matharaita mothe. Wee ũcangarĩrĩte mũno, ona gũkara ũgakara, ũkiuma na irĩma-inĩ iria ciumaga mataha. Arĩa omĩrĩru ngoro nĩ acume, gũkoma nĩ akomu, andũ acio ing'ara gũtirĩ ũronire moko ma kũrũa. Tondũ wa kũrũithania gwaku, we Ngai wa Jakubu, ngari ya ita na mbarathi nyene nĩ kũgonio igonetio toro. We o werĩ nowe wa gwĩtigĩrwo, nake nũ ũngĩgwĩtiria
wagwata kurakara ni uratumire ituiro riguo riumite iguru thi irakimaka irakira ogiria hinde o Ngai ararugamire ekire ituiro niguo ahonokie ahoreri othe aria meguku thi maruru ma anduri matire hingo mataga kuhe ngatho matigari ma maruru mao ne kweyoha ukameyoha tadoho ihite na kuhingia muhingirie Jehova Ngai wanyu aria othe mamuthiururukiirie ni mamutegere matega owe ucio wagireirwo ni kuguoyoherwo we maroho ma atongoria niamatihanagia athamaki athiri hario we ni wagwitigirwo muno tunyitanire cigo cia ugoci ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru ota uria gutarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria ugatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tuikare thi tuigue tugithomerwo ithomo ria mbere. Murega kanitha mwathani agocwo. 474 Ithoma ritu ria mbere tukuriona thiini wa Thamaki wa Keri. Thamaki wa Keri 20 twambiririo hau kamuhari ka mbere ni page 474 kai tuthome. Na riri matuko oro macio Hezekia akirwara agikuiriria gukua nake Isaia munabii muru wa Amozu agithie agikinya hariwe akimwira atiri Jehova oiga uu wigaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo. Nake akihugura uthio akirora ruthingo-ini akihoya Jehova akiuga atiri we Jehova ndaguthaitha uririkane uria nduire thiaga mbere yaku numitie uhoro wa ma ona ngakurumirira na ngoro yakwa yothe ona ngeka maundu maria monagwo mari mega niwe. Nake Hezekia akirira muno na gwikinya atiri ati Isaia atanakinya itura-ini gatagati ndumiriri ya Jehova ikimukinyirira akirwo atiri garuruka ucoke wire Hezekia munene wa andu akwa atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga uu nindaigua ihoya riaku na ninyonete maithori maku na atiriri nigukuhonia na matuko atatu ni ukambata uthie nyumba ya Jehova na mo matuko maku nigumongerera miaka 15 na wewe mwene hamwe na itura riri nigumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki wa Ashuri na rio itura riri nigurigitira ni undu wakwa nie mwene ona ni undu wa guconokera Daudi ndungata yakwa. Nake Isaia akiuga atiri oyai gikumba kia nguyu nao andu makioya makiigirira ihuha-ini nake akihona. Nake Hezekia akiuria Isaia atiri kimenyithia gia ati ningambata thie nyumba ya Jehova matuko atatu ni kiriku.
nake Isaia akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia harĩ we kiumĩte he Jehova, gĩa atĩ nĩegwĩka ũndũ ũcio oigĩte. Rĩu rĩ, ũkwenda kĩruru gĩtwarwo na mbere matĩna 10 kana ũkwenda gĩcokio na thutha matĩna 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, kĩruru gũthiĩ na mbere matĩna 10 nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ kaba kĩruru gĩcoke na thutha matĩna 10. Nake Isaia mũnabii agĩkaĩra Jehova, nake Jehova agĩcokia kĩruru na thutha matĩna 10. O matĩna macio 10 kĩruru kĩu kĩamenyithanagia thaa kĩarĩkĩtie kũhĩtũka imenyithanio-inĩ cia thaa rĩa Ahazu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kei tũrũgame na igũrũ na kwĩna heho mũno nĩgetha tũheo rwĩmbo tũigue ithomo rĩa kerĩ. 3:22 ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesũ wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenyana nake, ũkĩone gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩranĩro gĩake wamenya Jesũ ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki, ũkĩone tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka mĩingĩ, na gĩkuũ ndũgetigĩre wamenya Jesũ ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ ki, ũkĩmenya njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo, ũheane ngumo yake wamenya Jesũ ki, wamũmenya mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana nake ki. Tũikare thĩ. Mũrega kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses Njoroge na Jesũ nĩ Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩa na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11. Ahibirania 11. Twambĩrĩrio hau kamũhari ka mbere. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 1369. 1369. Lakini tũgĩa ngwatanĩro. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega, tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩ oimbũrirwo atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ Ngai nĩ aheanire ũira nĩ gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire.
nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩ eheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩ amwehereire. Tondũ ataneherio rĩ, nĩ akorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩ akenagio nĩwe. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. 7. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ matarĩ maroneka, akĩmwĩtigĩra, agĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake. Na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩ kĩahĩtĩtie, nake Ngai agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo agĩtĩka, akiuma kwao, agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha gũtuĩka igai rĩake, agĩkiuma kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaka na Jakubu, o arĩa marĩ a gũkagaĩrwo hamwe nake kĩrĩkanĩro oro kĩu, tondũ nĩ atanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte, nĩ gũkorwo nĩ atuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokwo. Na tondũ wa ũguo agĩgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ. Andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. 13. Andũ acio othe rĩ, makuire marũmĩtie ũhoro wa ũcio wa gwĩtĩkia na matarĩ mahingĩrio ciĩranĩro, ĩndĩ nĩ macionaga irĩ kũraya, magacikũngũagĩra makiumbũraga atĩ no ageni na agendi gũkũ thĩ. Na rĩrĩ, andũ arĩa maragia maũndũ ta macio nĩ monanagia wega atĩ nĩ gũcaria macaragia bũrũri ũngĩtuĩka wao ene, na mangĩatũire maririkanaga bũrũri ũrĩa moimĩte mawĩrirĩrie rĩ, nĩ mangĩonire hĩndĩ ya gũcoka kuo. Ĩndĩ rĩu ũrĩa meriragĩria kuona nĩ bũrũri mwega kũrĩ ũcio, naguo nĩ bũrũri wa igũrũ, na nĩkuo Ngai atangĩconoka nĩ gwĩtwo Ngai wao, nĩ ũndũ nĩ amathondekeire itũũra. 17. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu agerio nĩ arutire Isaka atuĩke wa igongona ũcio wamũkĩrĩte ciĩranĩro icio rĩ, agĩgĩkorwo akĩruta mwana wake wa mũmwe atuĩke wa igongona, owe ũrĩa wetirwo werĩtwo ũhoro wake atĩ thĩinĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩrĩa ĩrĩtanagio nawe. Nake nĩ gũtua atuĩte na ngoro atĩ Ngai ahota kũriũkia mũndũ ona arĩ mũkuũ, naguo ũhoro ũcio ũgĩkĩgerekanio nĩ gũcokerio acokeirio mũriũ ta oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. 20. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Isaka nĩ arathimire Jakubu na Esau akĩratha ũhoro wa maũndũ marĩa magoka. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jakubu rĩrĩa akirie gũkua rĩ, akĩrathima ariũ a Jusufu o mũndũ agĩthathayagia Ngai etirĩte na mũthĩgi wake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jusufu nake hĩndĩ ĩrĩa akirie gũkua rĩ, nĩ agwetire ũhoro wa ciana cia Isiraeli wa kuma kũu marĩ na agĩathana ũhoro wa mahĩndĩ make. 23. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Musa aciarwo rĩ, akĩhithwo mĩeri 3 nĩ aciari ake, tondũ nĩ monire arĩ mwana mũthaka na matigana gwĩtigĩra watho wa mũthamaki.
nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Musa atuĩka mũndũ mũgima akĩrega gũtuo mũriũ wa mwarĩ wa Firaũni agĩgĩthura kaba kũnyariranĩrio na andũ a Ngai gũkĩra gwĩkenia ihinda na mĩago ya wĩhia 26 tondũ nĩ atuĩte atĩ kũmenwo nĩ ũndũ wa Kristo nĩ ũtonga mũnene gũkĩra indo iria ibata cia Misiri nĩ ũndũ nĩ atanyĩte kuona kĩheo kĩa ngatho kĩrĩa gĩkaheanwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia akiuma Misiri ategwĩtigĩra marakara ma mũthamaki nĩ gũkorwo nĩ yakirĩrĩirie ta monanĩte na ũrĩa ũtangĩoneka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia akĩambĩka gĩathĩ gĩa kũrĩa bathaka ona ũhoro wa kũminjamithĩrio thakame nĩgetha ũrĩa waninire marigithathi ndakae kũmahutia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ magĩtuĩkanĩria iria itune tarĩ thĩ nyũmũ magereire no Amisiri mageria gwĩka ũguo rĩ makĩrindwo nĩ iria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ njirigo cia mahiga iria cia Jeriko nĩ ciagũire ciarĩkia gũthiũrũrũkwo matukũ 7 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Rahabu mũka ũrĩa wa maraya ndaigana kũninanĩrio na andũ arĩa aremi nĩ ũndũ wa nĩ agwatire athigani arĩa ũgeni hatarĩ buruga 32 na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩcoka kuuga amu ndingĩona hĩndĩ ya kũheana ũhoro wa Gideoni na Baraka na Samsoni na Jefitha na ningĩ wa Daudi na Samueli ona wa Habili acio othe rĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe magĩka maũndũ ma ũthingu makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua ningĩ makĩhoria hinya wa mwaki na makĩhonokio matikaninwo na hiũ magĩgĩkĩrwo hinya rĩrĩa mahinyarĩte magĩtuĩka njamba mbara-inĩ magĩkĩingata mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ andũ anja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte andũ angĩ magĩtandiũrwo ũru mũno makĩrega marekio nĩgetha makariũkio magĩe muoyo mwega makĩria angĩ ao makĩgerio na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ angĩ makĩũragwo na mahiga angĩ magĩatũragwo na mĩthumeno angĩ makĩgerio meke ũru angĩ makĩũragwo na rũhiũ ningĩ kũrĩ macangacangaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri ona kũrĩ matũire matarĩ na kĩndũ na mathĩnĩkĩte na mekagwo ũru nao rĩ gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũre kuo ningĩ nĩ morũraga mawerũ-inĩ ona irĩma-inĩ ona ngurunga-inĩ na miungu-inĩ ya thĩ nao o acio othe rĩ ona moimbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio wao ũrĩa matariĩ rĩ matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ gũkorwo o mbere Ngai nĩ athondekeire ithuĩ ũndũ mwega makĩria nĩguo atĩ andũ acio matigatuo agĩrĩru kũna ithuĩ tũtarĩ ho gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai rekei tũrũgame na igũrũ tũcũthĩrĩrie mũtharaba tũnyitanĩre na Kristiano othe a thĩ yothe thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ agĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ nĩarũĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia memo na arĩa makuĩte ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen mwathani aroikara na inyuĩ nĩtũhoe mwathani tũiguĩre tha
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Nĩ andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũteithia na tiga wee Ngai. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũthu kũrĩ ithuĩ. Thara ya mũthenya. Nĩ karatathi 55 mũthenya wa kiumia wa ĩna thutha wa ũtatũ. Ngai mũgitĩri wa arĩa othe makwĩhokete, nawe ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩna hinya kana mũtheru. Ũtuongerere tha ciaku na ũtũingĩhĩrie nĩgetha atĩ tũgĩathwo na tũgĩtongorio nĩwe, tũhĩtũke maũndũ marĩa mathiraga, nĩguo o thutha tũtikanage maũndũ marĩa matathiraga. Ĩtĩkĩra gũtũhe maya Ithe witũ wa igũrũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya kũhoya Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, nawe wendaga andũ othe maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa mothe tũrĩka magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Thara ya kũhoera bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William, o hamwe na mũnini wake na minister ake, MCAs, chiefs na andũ a nyumba 10, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya kũhoera kanitha. Ngai mwene hinya wothe, na we hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene maeganagia. Tũgũthaithĩra mũbicobu witũ Charles Mũturi, o hamwe na Archbishop Mũthamaki Ũrĩtha ũrĩa ũtongoragia bicobu. Ngai mwega archdeacons, Mũthamaki mwega praise deacons, captains, evangelists, athuri a kanitha na Kristiano othe, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkumie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Amen.
Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ ngwendaga mwĩke kaũndũ na moko manyu kendĩmuonie nĩ kũratambũrũka ũgerie gwetha ũrugarĩ. Reke tũthigithanie moko maitũ merĩ. Yes, ũthigithanie. Aya, thigithania. Thigithania. Ithe gũtirĩ na heho. Tarora kana nĩ mahiũ. Matirĩ marahiũha. Na nĩgetha mahiũhe tũkũrũgama na igũrũ twĩte praise team. Tũhũre hĩ tũgĩtuĩka nĩ gũikara thĩ makoro mahiũhĩte kana tiguo. Nĩ tondũ ũrugarĩ wa Ngai nĩ muo mwega. Keitũkĩre tũgoce Ngai tondũ nĩ agĩrĩirwo kũgocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũthiĩ na mbere gũthigithania moko nĩgetha tũhiũhe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tũtingĩũka ũguo tumire na kuja kwĩna heho tũke tũinũke twĩna heho. Mwathani agocwo. Amen. Ambia mwenzako rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca. We wĩna gacuka ũguo wĩikĩirie twambe tũkaige thĩ nĩgetha kĩgoco kĩonega space. Praise God. Ngoro yakwa nĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatuma tuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ngoro yakwa nĩrakena. Ngoro yakwa ĩgatuma tuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega. Nĩ tondũ wa Mũhonokia. Mũndũ akĩendwo nĩakenaga. Nakĩenda na nĩakenaga.
muoyo hinya wa gicoka giakwa Ngai nĩguo tũkinyĩtie itherũ nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ wĩire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũkomaga ndũrĩ wahetwo nĩ tũyo twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria enda mbele za Mungu mwambie hivyo ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota Ngai amũkĩte magegania enda mbele za Mungu mwambie kitu mwena nĩ wega nĩwĩkĩte magegania amũkĩra ngatho Ngai tondũ nĩwĩkĩte magegania nĩtũĩ maũndũ nĩ maritũro nĩwĩkĩte magegania igũrũ ritũ igũrũ rĩa mĩciĩ itũ nĩwĩkĩte magegania amũkĩra ngatho Ngai nĩtũĩ maũndũ nĩ maritũ no nĩtũĩ Mwathani atĩ no wĩkĩte magegania nĩũtũhete Mwathani muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwoka gũkwĩra nĩwĩkĩte magegania nĩtwoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire Jehova wĩ mwega Ngai wĩ mwĩhokeku kĩgongona kĩega Ngai nĩ thengio mwĩna nĩ wega mwĩna nĩekĩte magegania mwĩna nĩekũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngatho kuma rũcinĩ nĩtũkuonete Ngai o ũsiku nĩtuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega Ngai nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai wĩ mwega wĩ mwĩhokeku nĩwĩkĩte magegania Jehova kĩhoti wa mothe unene waku oi Ngai nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa wĩ mũnene nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ mũno nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa twakũinamĩrĩra wĩ mũnene Mwathani ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we wĩ mũnene thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩaku Ngai na nĩgetha tũkũinamĩrĩre na nĩgetha tũkwambararie tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki mwega Ngai kĩharũrũke we mwenji wa gĩthima
na nigetha wenje ngoro yo githima kia ngoro yothe thiini wa giikaro giki Mwathani ukieye na nigetha kiambiririe kuruta mai mega mai ma muoyo uka Mwathani nigetha tuike maundu mega Ngai hindira twakirima-ini giaku Muthamaki mwega tukaga tuli na witikio muingi tukaga tuli na witikio munene ati maria mothe Mwathani tukuhoya thiini wa giikaro giki ni ugutuigua Ngai maria mothe Mwathani twahoya itikira gutuhingiria Mwathani itikira gutuigua ithe wa kirikaniro aria Mwathani mokete thiini wa giikaro giki ni tondu ni arwaru itikira kugomana na mathina mao Ngai mahutie thiini wa mere yao mahutie thiini wa ngoro ciao na nigetha macoke kuhona Ngai aria moka Mwathani makwirigireire ni tondu wa mathina ma mbeca Mwathani we niwe gitonga kia indo ciothe ithe wa kirikaniro itikira kumaigua Muthamaki mwega na kugomana na mathina mao Ngai aria marugamite ithenya-ini ni tondu wa family ciao haruruka kuo Muthamaki mwega na nigetha uthondeke family ici ithe wa kirikaniro uka nigetha uthondeke atumia uka nigetha uthondeke athuri uka nigetha uthondeke ciana Mwathani ni tondu riri ithe wa kirikaniro tiga nyumba ikaririo ni Jehova aria maikaragia marutaga wira wa mana Ngai tiga nyumba irorirwo Muthamaki mwega ni Jehova aria maikaragia marutaga wira watu uka nigetha Mwathani tuthondekere family citu Ngai aria angi mari na mathina matiganite maria mothe marugamio thiini wa giikaro giki ithe wa kirikaniro ni tuwi tutungataga Ngai utuiguaga na ni turi na witikio ati Mwathani ni ukuhingia uka nigetha wike wega Muthamaki mwega uka nigetha uturathime uka utweruhirie hinya Muthamaki mwega na nigetha kiumia giki giothe tukorwo tugithie turi na witikio na turi na uhoro wa gutorania ni tondu wa ritwa riaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia hinya hinya munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu kuri andu twarika ni tukumamukira muthenya wa umuthi ria twarika ni tukumamukira muthenya wa umuthi muke ina hinya munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Jesu ukoneo kameme nigetha mundu egwete omwe kuria aroimire nigetha tugicoka kumamukira kanitha-ini muriaga kanitha na uge itura ria uikaraga maritwa ni Joyce Wanjiru wa Ndungu na Jesu ni Mwathani ndiraumire na guku njiko ndirathamira guku Kagondo na ndirathoma kanitha wa St. Adrian Mwathani amurathime. Praise God. Amen. My name is Joyce Kariuki. Tulitoka ACK St. James Cathedral na tunaishi Kagondo. Muriaga kanitha njitawa Elias Kariuki wa Murua turathoma Cathedral na family yakwa no riu guku na gwitu ni Kagondo. Praise God. My name is Kennedy Kanyi Kariuki. We were from ACK St. James. Mwathani agocwo. Amen. Muriaga a Kristiano. Maritwa ni Esther Wangeshi na twi family uguo na turathia kanitha wa ACK St. James Cathedral
na tondu turagithamire kuu turaikara tauni turoka guku Ndenderu riu kanitha witu kiri guoyo niguo tukionetio ni aciari aitu to mathomaga guku na Ngai amurathime. Amen. God is good All the time. all the time, and that is his nature. Kwa majina naitwa Edith. Mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nimekuwa nikishiriki kanisa ya St. Stephen ACK Meru. Mimi ni Meru, lakini kwa ACK Kikuyu services mimi niko sawa. Nasikia lakini si sana. Na naomba tushiriki pamoja kumwabudu Yesu Kristo. Unaishi wapi? Naishi Ndenderu within wapi? Naishi kwa Hassan, na hiyo ndio niliambiwa nisemange hapo. Kwa Hassan anaitwa lawyer something. Niko hapo within. Kwa Hassan. Kwa Hassan kwanza naitwa kwa Hassan ni kwa. Unaona hii ukiteremka kidogo hii barabara upande hiyo kamlima hapo ndio nimerent nyumba. Asante. Kwa kwa Hassan no. Haya, kiroi na goko. Ayo the Anglican koguo ni kutukuma mukira turia imaru haha tuhoe. Aige ni akagondo ucio wako Hassan we tukumenya ni kwao koguo twakagondo mugakomia kwa mukira andu aya twarikia kuhoya. Mwathani ni twagutia muno ni undu wa ndungata ici ciaku. Na thengio Ngai ni undu wa kumorotera na moke thiini wa kanitha uyu kuma kuria maratungatagwo kanitha cia Anglican. Na ni Mwathani ni mathurite kanitha uyu niguo utwike kanitha wao. Itwahoya Mwathani wega waku no tugu waku maigane. Inge Ngai umetikire meheane thiini wa utungata wothe Ngai. Na nigetha mahuthire iheo iria mahete o mundu rita riake. Na nigetha makugocithagie Mwathani thiini wa nyumba yaku. Na Mwathani Ngai twamahoera wega waku no tugi waku muingi. Nigetha magitonya na Kristiano a kanitha uyu makiria thiini wa matura maria Mwathani tugaite thiini wa kanitha. Magie na mwaki na matikanatigwo na thutha. Na meturane hamwe na aria angi thiini wa ikundi Mwathani cia kanitha. Ni undu kwina ikundi nyingi. Nigetha Mwathani Ngai ritwa riaku rigocagwo. Na riu naguo wega waku ro maigana Mwathani. Na Ngai the witu wa iguru matikanaigua ati ni mekweheria maigweti amwe aitu. Na riu twamahoera kirathimo giaku thiini wa utungata uyu wa kanitha waku na thiini wa kanitha witu wa St. Andrews na Joanna Ndenderu. Na twamahoera kirathimo giaku Ngai no mongere wega waku no tugu waku Ngai. Matikana conoke Mwathani gugutungata tondu Mwathani ni moka na methura kanitha uyu. Twakimahoera kirathimo giaku makimara magicoka thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Joyce Wanjiru ndakwamukira thiini wa kanitha wa St. Andrews Ndenderu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Joyce Kariuki ndakwamukira thiini wa kanitha wa St. Andrews and Joanna Ndenderu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Elias Kariuki ndakwamukira thiini wa kanitha wa St. Andrews na Joanna Ndenderu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Esther Wageshi ndakwamukira thiini wa kanitha wa St. Andrews na Joanna thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kennedy Kanyi ndakwamukira thiini wa kanitha uyu wa St. Andrews na Joanna Ndenderu thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Edith ndakwamukira thiini wa kanitha wa St. Andrews na Joanna thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na riu Ngai aromwamukira aromwongerera hinya aromwongerera ugi na iheo cianyu irutage wira thiini wa kanitha uyu mugitwara hamwe na aria angi matuku maria Mwathani ekumuhe thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rugamai na iguru andu akagondo moke mwamukire church warden wamukire andu aya nigetha rite andu akagondo
ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndarũgire rĩrĩa manjĩrire ndarũgire rĩrĩa manjĩrire ndarũgire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndarũgire rĩrĩa manjĩrire ndarũgire rĩrĩa manjĩrire ndarũgire rĩrĩa manjĩrire ĩthiĩ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Andũ acio mamũgeithia na itũra rĩa Kagondo mwĩturane hamwe nao ũgĩthiĩ kũrĩ akristiano arĩa angĩ kwa haza ndaigua nĩ nyũmba ici ũgĩthiĩ harĩa haha ũguo ũgĩthiĩ haici haha ũguo koguo ĩyo no part ya Kagondo anjĩrire ekwenda gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ndekwenda gĩa Gĩthũngũ mwarĩ wa Kariũki wĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ waciarĩrwo mweri ũrĩkũ March wagĩũka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ ũingĩre cell group ya Jerusalem sawa sawa tondũ we nĩ wa Gĩthũngũ nĩ cell group ya Jerusalem thank you gĩikare ithe rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ nĩ kiumia gitũ gĩa kerĩ kĩrĩa tũkaga gũcokia ngatho kanitha othe tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho na twarĩkia gũthoma na kũhoya tũgũkorĩa tũkaga tũkĩrehaga indo citũ haha tũgĩturagia maru haha nĩgetha tũhoye eria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Twarĩkia gũcokia ngatho ithuothe ithe wa mbũri na bamĩrĩ yaku nĩ mũgũcoka mũke thutha ũcio tũgũthoma Thaburi ya 121 Thaburi ya 121 nĩ ngũtira maitho ndore irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma kũrĩ ũ ũteithio wakwa uma kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ we ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kũgũrũ gwakwa gũtirũke ũcio mũmenyeri wakwa rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga mũmenyeri wa Isiraeli rĩ ndarĩ hingo angĩcũnga kana hĩtwo nĩ toro Jehova nĩwe ũkũmenyagĩrĩra Jehova nĩwe kĩgunyĩ harĩ we mwena waku wa ũrĩo mũthenya we ndangĩkũrekia nĩ ũndũ wa riũa kana ũtukũ ũkĩre nĩ mweri ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũrangĩragĩra muoyo waku nĩ arĩũmenyagĩrĩra ũkiumagara ũgĩthiĩ no gĩcoka gwaku mũciĩ Jehova nĩ arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene ithe witũ arogocwo athuri a kanitha nĩ mwĩhagia athuri a kanitha nĩ mwĩhagia hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere nĩguo mũraheana bahasha nĩ mwĩhagia tiga kũheana bahasha
thaa ici riu tugithoma mathomo tie ko tugithie na mbere atuga mundu akoya bahasha mbere nigetha akoigite kindu giake ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o ta uria gwatariĩ kĩambĩrĩria na uria gũtariĩ rĩu na uria ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen tuikare thĩ tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo itukwenda gũgũtĩĩa na gũgũkumia na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ tugagũtĩĩa mwathani twamenya atĩ we Ngai nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ toguo mwandĩki atũririkania we mũmenyeri ndũngĩreka tũgwe kana tũhĩngwo tondũ we ndũcũngaga na nĩkĩo Ngai tuoka gũgũcokeria ngatho tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twarĩ haha kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa ĩtandatũ ũtũgereirie kũndũ kũingĩ ũgatũhũtũkĩria kwĩ maũndũ maingĩ na tũkona mawĩko maku Ngai marĩa wĩkĩte ũgatũhonokia kũrĩ mĩtino ũgatũhonokia mwathani kũrĩ mathĩna na Ngai ithe witũ ũgatũhonia ona arĩa tũngĩkorwo tũrwarĩte na tũkona hinya waku mwathani ũtwanĩte hamwe na ithuĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa mũgwanja tuoka Ngai twamenya atĩ nĩ hinya waku na ũhoti waku ũtũmĩte tũkorwo twĩho na rĩu Ngai nĩ tũgũka kũreha indo citũ cia gũgũcokeria ngatho mwathani tũgatũma ituĩke tũcihande tarĩ mbeũ ĩrĩa mwathani tũkũhanda nĩgetha ĩcoke kũgĩa na maciaro mweri ũyũ tũgũthiĩ nginya tũgoka mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa ĩnana tũgoka gũkwĩra nĩ wega Ngai twahoya wega waku na ũtugi waku Ngai ũikarani hamwe na ithuĩ na mwathani Ngai ũtũme tũkũgoce na tũgũkumie twamenya wega waku nĩ mũnene kũrĩ ithuĩ mawĩko maku monekagĩra rĩothe tũrĩkoragwo tũrĩ mũhuro wa riũa twetereire gũcoka gwaku gwa kerĩ na rĩu Ngai nĩ tũkwenda kwĩhotha kũrĩ mwathani nĩgetha tũkũrutĩre igongona rĩa gũgũcokeria ngatho gĩikarani hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Tũkwanjĩrĩria ũrĩa twanjagia mwena ũrĩa haha nĩgetha rĩu twanjĩrĩria bahasha yake hau turia maru Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgi nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotugĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengiũ Ngai ũrotugĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengiũ Ngai ũrotugĩra amũkĩra ngatho ciakwa baba thengiũ Ngai nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotugĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengiũ Ngai ũrotugĩra no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengiũ Ngai ũrotugĩra monogoci irogũcokerera thengiũ Ngai ũrotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotugĩra thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengiũ Ngai ũrotugĩra thengiũ baba nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengiũ Ngai ũrotugĩra
matagire no mamenyagirire thengio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na manengura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira. Nitukuraha mawega maku magegania maku ni maingi kuri ithuĩ na tugagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa wega waku na tha ciaku ona hinya waku muingi. Ni wega Mwathani ni tondu wa uria utumenyereire ugatuhe kiheo kia muoyo Ngai tugakorwo twi muoyo muthenya uyu wa umuthi. Tugagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa gutumenyerera mweri ucio wothe uthirite na ningi Mwathani ugatuma tuone mweri uyu Ngai ni ihinda rirari ritu muno muno ria maandamano na andu tukona aingi makuite Ngai no ithuĩ Mwathani ni utumenyereire no gatuiga muoyo. Ni aingi Mwathani mathiete thabari citiganite Ngai ukamamenyerera Mwathani no kamakinyia kuria maguthie na nikio meguka gukwira ni wega. Aingi Mwathani ni uhonetie ndwari ciao Ngai Mwathani ni mokite gukwira ni wega. Aingi Mwathani ni urathimite mĩciĩ yao ni mokite gukwira ni wega. Ni urathimite biashara migunda na mahiũ Mwathani ni mokite gukwira ni wega. Ona gukorwo ho muoyo muthenya wa umuthi magoka gukwira ni wega. Ni matamburite unene waku na hinya waku iguru ria miturire yao. Nikio mekigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kuruta ngatho ciao na igongona ria ngatho riria rihutagia ngoro yaku uroke marathima no meke wega muthamaki mwega. Tukanariganirwo ni igongona riria maruta muthenya uyu wa umuthi magongona mangi Mwathani manaruta na makiria magucokeria ngatho. Jehova ukamaririkanaga nigetha Mwathani umatware kuria matangihota gukinya matongoragie na njira ciaku. Igongona riri Mwathani maruta twahoya uria mukire na ngatho nigetha rituike mutarariko mwega ugukinya giti-ini giaku kia unene nigetha nao megwatire kirathimo. Kimarathime Ngai no meke wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Niĩ na nyũmba yakwa tugutura thengio Ngai urotugira tukugocaga tene ona tene thengio Ngai urotugira kuri mauru ona kwi mawega thengio Ngai urotugira. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na manengura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na manengura magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira. Goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie Ngai ritabutha ndukanegoce na hinya wa mwiri na ndugakenio ni thũmbĩ ya thi
mwathani we uturaga hingo ciothe nituoka mbere yaku muthamaki mwega maitha-inĩ maya rĩngĩ nĩ tondũ wa kũrĩkia kũmenya atĩ irathimo ciothe njega ona ũgitĩri ona ũgima wa mwĩrĩ ciumaga na kũrĩ we Ngai na ithuĩ tũrĩ o aramati a indo ciaku ithe wa kĩrĩkanĩro na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ gũkorwo tũrĩ ho gũkorwo twĩ na ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo tũrĩ na ũtonga mũingĩ wa indo itiganĩte mwathani icio ciothe ikoretwo ciumanĩte na kũrĩ we Ngai na tondũ ithuĩ tũrĩ o andũ a muoyo mũhũthũ Ngai na tondũ tũtingĩhota kwĩgitĩra ithe wa kĩrĩkanĩro twacũthĩrĩria irathimo ciaku ithe wa kĩrĩkanĩro tũkona no tũkwĩrire nĩ wega Ngai no tũnyitanĩire na Daudi ũrĩa warorire ũkĩona irathimo iria mũrathimĩte akĩambararia gĩkombe kĩa ũhonokio igũrũ rĩaku mwathani akiuga nĩ wega Ngai noguo nĩguo na ithuĩ tuoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ithe wa kĩrĩkanĩro na tondũ mũthamaki mwega ithuĩ ũhoro wa rũciũ tũtiũĩ nowe niwe waragia ũhoro wa rũciũ ũnyitĩte ũmũthĩ nĩkĩo tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ũthiĩ na mbere na gũtũtongia ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra na ũthiĩ na mbere na gũtũtheremia na watũtungata na watwĩka wega mũthamaki mwega na watũiga ho mweri-inĩ ũyũ wothe mũthamaki mwega tũngĩgakinya mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ mweri ũyũ ũngĩ no tũgakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkwĩre nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyo kanjohera na ũkariganĩrwo gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai maita mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩigo wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũgũcokeria ngatho mwathani mwega na mũigua tha tondũ aya nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru na tũgũkũnengera mĩĩrĩ yao na ngoro ciao no na ningĩ mwathani nĩ mokĩte no ũtonga ũrĩa mwathani ũmarathimĩte naguo nĩgetha mwathani moka magũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa mwathani ũmekĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai mwathani kwĩna itũmi nyingĩ mwathani cia gũgũcokeria ngatho iria mwathani ciũĩkaine thĩinĩ wa ngoro ciao tondũ gũtirĩ ũndũ wĩ hitho we ũtoĩ nĩ ũndũ ũrĩa mwathani ũrahĩahĩa thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha mwathani moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani makwĩre nĩ wega rĩu ithuĩ twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao na twaria irathimo ciumanĩte na kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao haha mwathani moka kũrehe kĩgongona kĩa ngatho kĩgongona gĩkĩ kĩrotũra kĩmaragĩrĩria kĩarie maũndũ mega ũtheremu kĩarie maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao gĩtũre kĩmarũĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na igongona rĩrĩa makũrutĩra mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũrĩamũkĩra rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega nĩgetha ũharũrũkie irathimo Ngai naguo ũndũ ũrĩa makwĩhokeire mwathani kũgerera ngatho ici ũromahingĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai marogĩa na rwĩmbo rwerũ mũthamaki mwega marauga atĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ mwathani meka mwathani kĩmarathime no meke wega nakĩo kĩgongona na igongona rĩrĩa makũrutĩra rĩa ngatho
ũrĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Rũgame na igũrũ. Ngai mahita mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũmeka. Mwathani amũkĩra iheo ici cia gũcokia ngatho iria ciaheanwo nĩ andũ aku Mwathani nĩgetha igatwarithie wĩra waku na mbere. Twahoya Mwathani nĩgetha ũcitheri na ũciamũre igĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Nacio Mwathani irotuĩka mbegũ ciahandwo nĩ ndungata ici ciaku nĩgetha rĩu mweri ũyũ wa mũgwanja Mwathani hau ũrĩ na tũgakinya rĩrĩa tũgacoka gũka harĩ rĩngĩ mweri wa kanana. Mwathani Ngai cituĩke cia kũmarĩria na gũtũma Mwathani mone maũndũ mangĩ manene nĩ ũndũ Ngai gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩrĩa Mwathani ũmahete. Na rĩu Mwathani tondũ nĩmagĩtega kũrĩ we Mwathani twakĩhoya Mwathani Ngai cione maciaro thĩinĩ wa iria matigia na mawĩra mao ningĩ ituĩke cia kũhingũra Mwathani irathimo ingĩ nyingĩ monage wega waku na ũtugi waku na nĩgetha Ngai matikanage cia kũruta. Na makĩria Ngai ona kũgĩkorwo kũrĩ andũ matanahota kuona kĩndũ gĩa kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wamũkĩre ngoro ciao Mwathani ngatho ciao cia ngoro na makĩria no Mwathani ũmathamakĩre nĩgetha Ngai ona ũmahe nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ matikanatigwo Mwathani magakorwo Mwathani magĩũka kũrehe manja ciao nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩu nĩtwaciamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Na rĩu Mwathani ũririkane ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ no makĩria ti ũrĩa twarĩ nĩ gwĩkwo na ningĩ ti ũrĩa twagĩrĩirwo ũtungata-inĩ waku tũthondeke tũhanane na gwĩtwo gwitũ ũrĩa gũtariĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani tũtue indo cia thayũ thĩinĩ waku mweri ũyũ wa mũgwanja harĩa he rũme na tũhande wendo harĩa he ũiru ũkiranĩria harĩa harĩ ũgiti ũiguano harĩa harĩ nganja ũtũhe mwĩhoko harĩa he kũrwo nĩ hinya Mwathani ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na harĩa he nduma Ngai ũtũhe ũtheri harĩa he kĩeha ũtũhe gĩkeno nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũhoro waku wa ma nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũgĩtĩkĩre ũtungata o Mwathani na ũtware hamwe na ithuĩ mweri ũrĩa wĩ mbere itũ thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũikare thĩ. Ithe wa mbũi onokorwo andũ aku nĩ magĩũka ũka ithe wa mbũi onokorwo andũ aku nĩ moka andũ a ithe wa mbũi mũke andũ a ithe wa mbũi mũke a John wa mũcu yanjĩrĩte mekwenda gũka gũcokia ngatho na mekwenda kũhoerwo nĩ ũndũ wa rũgendo na mekwenda kũhoerwo nĩ ũndũ wa ndwari. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũ mbere ũnjigĩire ĩrĩ ta thutha nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ ngatho mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka
na ngwiciria kuringana na ndirakuritie ni kwenda guka na andu akwa tia othe no ni amwe ara tukoretwo tukoretwo twi hamwe gitumi kinene muno gia guka gucokia ngatho aha mutungatiri ni undu ndacokia meci na kuria mbere na kuria thutha ngona maundu maria Ngai atwikire ni maundu manene na me manene uguo ngona ni wega tucokia ngatho mahinda-ini maya reke tuge mutungatiri andu atia matiri guku tia guku ni guka mokite na kuria makoragwo me thukuru na angi ma colleges na ihinda riri ni mahingite na mahingite magoka kugeithia guka we reke tuge Wambui ria wakwa mukuru ni ucio wi hau cio gatagati na nyina wao ni wi uyu aya angi riu ni family matihotete guka mari othe no ni mokite ra mokite tugukiuga muria munene biu ni 22 na karia kanini ni kimiaka 5 na celebrate party yako birthday party umuthi ndio kawaririkana mutungatiri kindu miaka 5 he muiretu wako wahikanirie kanitha uria mukuru gaka niko kairetu gake ka first born gake ha uguo ni mweke tukwenda kuoya mweke uyu wa gucokia ngatho o hamwe na gucokia ngatho ni tukwendaga kana wendi witu turi hana aciari kurehe andu aya gikongona-ini giki magicoka na kuria mathie marandwara thime niguo ni ihoya ritu tukuhoyaga ndigwiciria hari undu ngiongerera no oguo ngwendaga kuga na hihi nyina wao ndio kana hari undu akiuga tondu nake ndiatigereire tukwita kanitha-ini uyu twari kanitha mukuru koguo hindi gucia akiaga kiugo hiki mwangi kiuga gucia ni kahinda gaku murega andu a Ngai mwathani agocwo ni hakwa nguga thengiu mutungatiri ni undu wa kuhe kamweke gaka ndugame mbere yanyu ni ndacokia ngatho nigetha ndimwire Ngai no wekite maundu manene na mega ona mangi tutingihota gutariria ndigwiciria riria ndathie nie ndiatigiriire mwaka uyu wothe wi mwake ndatigiriire haria ndatigiriire tu ona gugigithie na mbere ni ngatho ngumucokerio na inyuĩ andu a kanitha ni wira mwega murutite mutongoretio ni mutungatiri witu mwamukire ngatho icio ni ngenagira nie ni ngenagira wira wa Ngai tondu ona ingĩkĩigua harĩ o kaũndũ no nyendaga kũ-participate onani koguo nĩ ndacokia ngatho nĩ wĩra mwega mũrutĩte hau hangĩ ndikana nĩ ndakĩaria tondũ rĩngĩ no ngũrĩte mũndũ nĩ ariganagĩrwo ndiũĩ nĩ ngũmwĩra niĩ ndĩrĩ o mũhonoku ndiũĩ ndaigua gũcoka na thutha nĩ thiaga na mbere na gũtungata ngoro yakwa hingo ciothe kũmeneana mbere ya Ngai tutũrĩtio na kũu nĩ mahoya tondũ ona kũu no kũrĩ moritũ makuo na mũndũ atangĩũrĩra he Ngai rĩngĩ na rĩngĩ gũtingĩgĩikara wega ndikĩrĩ ndaigua kwehera hau ndĩrĩ o mũhonoku gwata mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai wa muoyo mũrathime amen yũkĩrĩ mũturie maruhana nĩgetha tũhoe tiga wari mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wataragĩrio kĩanjĩra atĩrĩ mothe igũrũ
we no tutongoragia no gatugitira we Ngai no tuikaragia matuko maria tuikaraga guku thi na Ngai thengio ni undu wa family ino ya John uria mwathani Ngai the witu wa iguru onete ni wega gukana na family yake thiini wa kigongona giki nigetha Ngai metie kirathimo giaku mwathani no mage gwika uguo Ngai no Ngai ni monete ati ni mage ni guka haha kigongona-ini giki nigetha Ngai the witu megwatani nakio na nigetha Ngai the witu wega waku no tugu waku umaikiriririe thengio Ngai ni undu ni woheanaga ciana na mwathani uga ni ngerenwa tukwera gucokeria ngatho ni undu wa wega waku na utugi waku uria wakinyeirie John no kimwe mwendo wake no kimwe ciana mwathani imwe iria ciri haha na iria itari ho makiria matongoretio ni wambui wi haha o haria ciana icio iri mwathani urocikinyiria wega waku inge Ngai ugitwira ati ni turionaga maciaro ma ciana citu ati Ngai riu ni okite ni ukinyiririe John kuonona ciana ici cikumwita guka na mwathani akaigua ati ni kwenda gucireha nigetha mwathani cituike cia kwamukirwo niwe na kureithio niwe na makiria mokite kuma bururi wa kuraya kuria maikaraga mwena wa Amerika na Ngai ugacoka kamarere bururi uyu no ramahe kahinda kega ga kuhuruka na tondu ni megucoka mwathani kuria maikaraga makiuma mwathani twameteria kirathimo giaku nigetha utwarane hamwe nao no maikarie makiria ciana ici mwathani cikumwita guka na cũcũ ucikarie wega-ini waku na irero na gugwitigira na makiria Ngai imenye ati kwi Ngai uturaga tena tene uria Ngai uhoyagwo ni aciari ao mwathani thiini wa mutura tuturaga ni uri magerio maingi na mbara nyingi na Ngai the witu wa iguru rimwe tukorwo ni hinya na mwathani tukaga ha kurira na mwathani tukageria gucaria uteithio mwathani kuri madagitari na madagitari mwe manaremwo Ngai no riri Ngai we niwe watumbire na muhanire waku na ukitumba ukiuga turia magegania na mwathani Ngai the witu wa iguru shaitani agikuhoya rutha riria onire Ayubu araikarite wega no kimwira amuhutie mwiri no ndakahutie ngoro yake ririkana mwana oti wa mbui mwathani ni umui ona mwathani ndwari iria akoretwo nao ni umiui na mwathani Ngai gutiri undu ukoremaga ati Ngai the witu wa iguru ndagitari no ciuga ni ikinyite muthia no Ngai we ndukinyaga muthia na riu twaneana mwana uyu ti wa mbui muiritu moko-ini maku Ngai nigetha mucere na njira yaku ya mwanya na mwathani Ngai ungimuhonia ngumo no goci gucokerere mwathani uturirikanagia uria waciaritwe gitumumu arutu aku magikuria ni mehia make ni maciari yake no waigire aciari ugu nigetha ritwa riaku rigocwo na riu mwathani ndwari no mwathani wa mbui arwarite irotwika ya kugocithia ritwa riaku na ntwamuhoera healing ira yuma kurwe mwathani hutia ciega ciake no mucokerie wega waku Ngai na mwathani meciria maria mangimurigisha age guikara wega na twakoma uhoro ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nitwahoya uhonia uria umana kuriwe na riu mwathani egiritithia thiini wa kigongona giki witikire kumuyukia na kumurathima na kumwika wega no ngikumuhonia mwathani no turi gucokeria ngatho riu twagitega mucio mwathani moko-ini maku mwathani ona iheo ria maruta na iria ingi mangiruta hinda riri mwathani cia gutwarithia wira waku na mbere ucirathime no cietikire nigetha igocithie ritwa riaku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Na riu mwathani iheo ici ciamukire igithio tungata-ini waku nigetha ritwa riaku rigocwo na rikumagio na mwathani Ngai hari hoi mawongerere ingi nyingi nigetha monage nyingi cia wira waku na cia wira wao na matikanage Ngai ni undu wa gukurutira na nitwacirathima thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na riu Ngai aromutongoria mukimana mugicoka Ngai ucio aromutwara na mugicoka kuria muturaga Ngai ucio aroturani hamwe na inywe na aria megutigwo na Ngai ucio aroture Ngai wanyu
kuma riu nginya tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. You can sit down. Riu tukuria mena gicunji gia 10 aria mena pillars kana ituge metekere guka. Aria mena gicunji gia 10 aria mena pillars moke. Aria mena gicunji gia 10 aria mena pillars okai tafadhali. Tigai guikara gucuthaniria, we ni uwe kiria Ngai akuhete. Tafadhali tufanye hivi haraka sababu ya muda. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Ngai ciaku na we no heaga andu aku ore ona kwagire kumahe na kumarathima nacio na warikia kumahe ni umathaga ati gicunji gia 10 giaku gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu na ciituike cia kuhingura ndirisha ciaku cia na iguru nigetha magie na ingi nyingi ona ciherie cianangi na Ngai riu aya niguo mekite na mathura na maamura gicunji kiu makirehe riu githerie no kiamure githio tungata-ini waku na kio gituike mwathani gia kuhingia ciiraniro ciaku nigetha mone mawega waku nigetha hindi ingi magakorwo na ingi nyingi aria moka na gituge kia mwako kana kia project iria twina cio mwathani Ngai urokirathima na mwathani witikire gituge kiria mundu oete gituike uteithio wake gigia witikio gikia mahoya gigia kigo kia Ngai gigia gukiririria na gia thayo na icio ingi iri kenda witikire Ngai ituike practice thiini wa miturire yao na nigetha Ngai monage wega waku no tugi waku na ciindo icio igioka gwitura ni hamwe na iria ingi ciukite mbere ithie ikarute wira waku ria wagire kurutwo tore tutanyite gwikira kabro gwikira ruthingo ona gwikira solar system na tugacokeria ngatho ni ciukite wira cirutite na tukahoya mwathani tukona tukirikiria mawira maya maria matanya maitu ma mwaka uyu ni undu wa wiheani wa andu aku riu mwathani giciamukire no citheri no marathime makiumara magicoka kirathimo kia Ngai kiria gitoimagwo thutha ni kieha kiroikarani hamwe na inyi na kirotwana hamwe na inyui ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Githimo gikiraga indo cianyu Ngai amurathime. Mawiko maku nĩ manene okumo kĩambĩrĩria Misiri ũgĩka ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ watumire mĩrũthi tũnua nĩ ũndũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesu gutire undu gikurema guthingata tata kufu okinya udathime we niwe kirigiriro giakwa utari nawe ndigĩhota. Uria kwaya moke magoce Ngai na rwimbo kwaya moke magoce Ngai na rwimbo. Ikaga ihenya mwikage henya kwaya.
Thank you choir. Nayo ihinda rĩrĩ reke tũigue tũgĩthomerwo notices na ihenya. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni Church Warden. Nyũkũnyita andũ ũgeni please. Gatagatĩ-inĩ gaitũ hihi twĩna mũgeni ũthomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuothe tũrĩ a kanitha wa Ndenderũ nĩ tũcokerie Ngai na kũmũhũrĩra rũhĩ, tũcokerie ngatho na nĩ ihinda rĩega tũkũigua notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa nĩ Mwaũra wa Mũcina na Kristo Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kuma kwĩ mũtungatĩri nĩ tũramenyithio tuoe kandi cia pillars arĩa matarĩ moya, na mũndũ woete no ndarĩ acokia nĩ ũrario na gĩtĩo ũtuĩke wa gũcokia kandi ĩyo. Mweri 29 mweri ũyũ tũrĩ nĩ tũgakorwo twĩna mahoya marĩa matongoragio nĩ mũbishofu witũ, martial prayers. Koguo tũririkane mweri icio mweri 29 na makambĩrĩria thaa 8. Mweri 20 oro mweri ũyũ tũrĩ nĩ tũgakorwo twĩna arigitani arĩa magoka marehetwo nĩ Equity Afya free medical, igakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Koguo no tũkue ũhoro ũcio twĩre arĩa tũrĩ nao mĩciĩ-inĩ itũ magoka mũthenya ũcio wa mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ. Wiki ĩno tũrambia mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo na mũtungatĩri agĩũka matũũra-inĩ maitũ kũheana ũcũrika wa andũ arĩa akũrũ na arĩa arwaru, na mũthenya wa Tuesday agakorwo Kagondo na Gĩtuamba. Naguo Thursday agakorwo itũũra rĩa Rwaka na Kĩanjogu. Koguo atongoria matũũra please mũkue ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kũharĩria andũ acio. Naguo mũthenya wa Kiumia tũgakorwo na service ya Holy Communion. Koguo twĩharĩrie na tũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday tũgĩũka thĩinĩ wa ngwatanĩro theru. Mweri 25 mweri ũyũ wa mũgwanja nĩ tũgakorwo na kesha gũkũ kanitha-inĩ. Zones tũgũthoma ũyũ kiumia gĩkĩ tũrorete Kagondo tũgathoma gwa Susan Wanjikũ Mũregi. Rwaka tũgathoma kwa Jennifer Nyokabi
Mushahi. Gituaba tugathoma kwa Rose Muthoni Kairo, na Kiajogu tugathoma kwa Hana Wajiko Kimari haria opposite dispensary. Kuma kwe Mothers Union turamenyithia ati Mothers Union Sunday igakorwo mweri 17 mweri wa 8, na nĩ ũndũ wa kwĩharĩria thĩinĩ wa ũhoro ũcio atumia othe arĩa amũre nĩ tũrorio na gĩtĩo tũtigwo thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa kwĩharĩria na njĩra ya kũina folk song. Kama mũthenya wa kiumia mweri 20 na mweri 20 Sunday coming mweri 20 tugakorwo na dinner fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Red Hill thaa 8. Oro hau athuri othe nĩ tũrorio tũtithie hanini thutha wa gĩthomo. Nĩ twĩtĩirwo pre-wedding nĩ Evan Matheri Junge na Esther Jabi ĩrĩa ĩgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's gatwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Sukuru wa St Angela's High School Karura marĩ na vacancy ya school Kitares. School Kitares na marenda mũndũ wĩna mĩaka gatagatĩ ka mĩaka 30 na mĩaka 45. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũgĩkĩra notice board ĩrĩa tũrĩ nayo harĩa nja, koguo mũndũ kũigua nĩ ekwenda kũmenya makĩria athiĩ athome ũhoro ũcio. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nancy Wambui Gĩcerũ wa Elijah, nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Lucas Gĩcerũ Karu, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 8 wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Tiakaya kũrigania na kanitha wa ACK o mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 15 na mathiko magakorwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wao Kambara Karori. Kĩmenyithia gĩkĩ tũkareherwo nĩ Elijah Mathu on behalf of the family. Mwathani arogocwo, tũgĩe na wiki njega na Ngai amũtongorie mawĩra-inĩ manyu. Asanteni sana. Thank you. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũthagathage ngoro citũ kũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Rekei tũrũgame ithuothe. Rwĩmbo rũu rwekĩrwo screen-inĩ namba 40. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ haraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyoĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakanyohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe wendi wakwa ndĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku gũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno, ona nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ Ngai, no Ngai nĩ wagetwe kahinda nĩgetha rĩu tũikare tũigue mũgambo waku. Gĩtũririkanie kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Wenda kũmũgeithio rĩngĩ na ngeithi cia endwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo.
Nigukenera Ngai ni undu wa kuhe mweke ungi ndugame mbere yanyu nigetha ndeki ya Ngai. Cokeria Ngai ngatho ni undu akoretwo mwihokeku maundu-ini me mothe atwanite hamwe nani athi akingitagira na akiheaga horo wa guikara ndimwetereire ti undu wa wega wakwa ni undu wa tha ciake nyingi na makiria guthie ngiriraga mehia makwa o muthenya ni undu ni Ngai mwihokeku. Twacokeria Ngai ngatho tondu mawiko make maria makoragwo namo ni maitu o muthenya na mwaka uyu akoretwo agitutongoria guthii na mbere tegucoka na thutha na gwitikia ati Ngai hamwe na ithwe maundu-ini mitu mothe. Mweri wa mugwanja kiugo gitu kiria kinene kana thimu yitu the currency of faith kana muthitho wa witikio. Na muthitho wa witikio ucio turutite thiini wa mabuku mau meri tuthomire Athamaki wa keri murango ucio wa 20 na Ahibirania 11 na thiini wa ng'ano iciere tuigire maundu maingi ma witikio. No tuurie witikio ni ki? Witikio ni kuga ati ni mundu kwihoka na kugia na kirigiriro he mundu kana he kindu kiria gitaroneka na kugia na horo ucio wa kuona horo ucio ni gwikika. Kugia na kwihoka, kugia na kirigiriro he mundu kana he kindu gitaroneka na kugia na witikio kana kugia na ati undu ucio ni ugwikika. Anikio tuonire mathomo-ini mau maitu meri twathoma tuona maundu macio megwikika. Na thiini wa kirikaniro uhoro wa witikio ni maundu maria mundu erigagirira na akagia na wihokeku ati undu ucio ni ekuona ona ni ekugia naguo ona atawonete. Mundu kugia na kirigiriro na kwihoka ati undu ucio atonete ni ekugia naguo. Na horo ucio ugakuoneka na njira ya gwitikia Ngai ati gwitikia twitikagia Ngai ekuo na ni aturaga tene na wega wake ni wa tene na Ngai ucio ni ahingagia ciiraniro ciake. Andu kwihoka Ngai ona matekumuona magetikia Ngai ekuo naguo twitikitie na tukona wiko wake na makiria kugia na ati witikio ati ni tukuona maundu maria tutanyite. Horo ucio ungi ni gwitikia kiugo kia Ngai. Na mutuguthoma ciugo cia Ngai imwe tukaigua ciindito no gatagati-ini gacio ciothe tukaigua ati ciugo icio cia Ngai ni cia tene na ni cigutwikira hinya na tukagia na witikio ati maundu mau monekaga na undu wa hinya wa Ngai. Uria ungi ni iguru ria gwitikia kugia na witikio kugia na wathiki mundu akagia na wathiki uhoro ucio utumaga uria Ngai oiga undu wikwo ona kuoneka wi muritu kana kuoneka totari na kiene mundu kugia na wathiki. Na tukaririkanio ni maandiko mau tuthomire tukaririkanio rugano rwa Nuhu hindi ria erirwo ake Thavina. Nero ake Thavina athi akira andu acio matietikirio horo ucio kana makiregana horo ucio. No mundu gwitwo Noa kana Nuhu agitikira agiathikira mugambo wa Ngai wa gwaka Thavina na arikia gwaka Thavina atonya we na andu ake makiingira na indo iria maingiri nacio makihoka. Uria ungi thiini wa witikio ucio twitikagia ti dini no ni kugia na ati hena kirigiriro no horo ucio wa kuigua muni egutwarana na Ngai o muthenya agitikagia Ngai agitwaranaga nake ageka maundu maria tukaririkana ciugo icio tuthomire ati mundu ucio wetagwo Enoku matwaranire na Ngai agicoka akimuoya. Na uria tugwiciria wa kigina kia witikio ni maundu maria tungiiga hari Ngai mari muthitho uria ungituma maundu maitu magirire. Ucio niguo tureta muthitho kana kigina kia witikio ni undu wa hinya ucio wa gwitikira Ngai na kwimwihoka Ngai na tukagia ati kuigua ati kigina kiu gitu kina thogora twina thogora turutaga ni undu wa wira ucio twitikiti kwina thogora tukuruta o ta andu acio akiambiria mari no thogora wa kuruta. Ithomo riu tuthomire ria mundu gwitwo Hezekia riria erirwo ni egukua akirwo athondeke nyumba yake to ni egukua
agicoka agithia akirora ruthingo na akioya thogora akiririkania Ngai thogora uria anaruta wira uria anaruta uria anathira Ngai ucio akigia na uhoro ucio wa kumuririkania na undu ucio wa thogora ucio ugituma hone na koguo turaririkania ati thogora wa witikio no mwaka kugia na witikira Ngai na gwitikira ciiraniro ciake ni cia tene na tene na Ngai ni ahingagia ciiraniro ciake gutekumakania uria gutarie Ngai ni ahingagia ciiraniro ciake gukuoneka ta gutare na njira aria meterera metikia Ngai ni ahingagia ciiraniro ciake uhoro ucio wa gwathikira kana gwitikira kiugo kia Ngai gutumaga mundu one maundu na ona kwina mathina ona kwina magerio maingi akagia na uhoro ucio wa kuona ati witikia Ngai uria ungi ni ati ona kwina morito thiini wa muture witu mundu kurugama wega akehanda gutumaga atuike wa kuona maundu maria erigiriire witikio ucio witu kana thogora wa witikio kana kigena kia witikio gitumaga tugie na thayo hindi atwetikia Ngai atwetikia Ngai ucio ngoro citu ikagia na thayo ikagia na mwihoko ati thutha witu no kuriko gwikwega ona kuriko gwikuru tondu Ngai ucio hamwe na ithui uhoro ucio wa witikio ugatuma Ngai atuonie njira na atume tugere njira ya ciagiriire ni undu we ni mwihokeku kugia na witikio gutwikiraga hinya gugatuma tutorie maundu maria mothe tukugera ni undu Ngai ucio ni mwihokeku agatuma tukure kiroho ni undu wa witikio tugakura kiroho tukagia na maciaro na tugatiga maundu mangioneka ninguririkana githomo cia githungu ciere ciuma tuma mbere ate hindiria aria maikarire magiciria horo wa gwaka kanitha uyu no guikara maikarire thi magikomera mishamanio meigi tiganite na makiugora mangienda no mari no horo ucio tu wa witiki ate thiini wa witikio ni gukagia kindu gikoneka na makiruta wira munene muno tugiuka tukitunane twi hamwe twere twahirwo kioneki gike ithuothe tukirwo ni tukuruta indo tugiciruta na wendo kwina mathina maingi kwina morito maingi no muthenya wa umuthi tukona nyumba irugamite haha ire gutura ikirorerwo ki andu ni njiaro na njiaro ni oni kwageire andu magire na witikio na makiuga ni makiheana thiini wa wira ucio ukigia na maciaro matukuona na he gutura hena undu ukuoneka uria urituraga ritwa ria Ngai rigocwo mwathani agituririkania andu aria mari a witikio uguturirikania thiini wa Hibrania tukaririkania mundu wa mbere wetagwo Abrahamu hindi erirwo ni Ngai oime kwao na ni akayo bururi uria ugatuika wake kiumbe tutionaga mundu gwetwo Ibrahimu agiteta no tuonaga agiukira na agathii na ni undu wa gwitikia kuu gwake akiuma bururi wao na Ngai agithii akimuhe bururi ungi agikinyukia ikinya na agitwana hamwe na Ngai Ibrahimu ucio akirona na agatuika ithe wa ruri runene one mukuru ati ni akagia ruri ni agatuika ithe wa ruriri ona akinyire handu agituika kugia nganja Ngai yake muririkania ati no akagia mwana uri ugatuika mwana wake one mukuru na ni undu wa witikio ona Sara hinderu ni kugia mwana ona akigia na nganja ona agitheka no ona mukuru no aheirwo mwana uhoro wa witikio ni ukwenda gwikirwo kio ni ugwikirwo wathiki ni ukuheo undu wa kwihokeka Musa nake na tuthomeirwo thiini wa maandiko uria aciari ake mamuonire mwana muthaka na makiona hena undu thiini wake na makiona na gwathanitwo ati ni gukuraganwo makiona mwana onde kuragwo makigia na handu makimuhitha na mwana ucio agituika onake mundu wa gutuma andu a Israeli moime bururi wa ukombo Musa na akihoka Ngai ona hindi ria arereirwo nyumba ya uthamaki akiona ti waku akiruta kuo na agithie nigetha akahingia ciiraniro iria ciariho akihoka Ngai ndahokire hinya wake no akihoka Ngai ucio no go turaririkania ati kugia na witikio ucio rugano rungi tuthoma thiini wa kirikaniro kiria kieru
kia mutumia watoiriraga thakame na mutumia uyu agitua na itua riake ona undu uria atangihota gukinya kwi Jesu akiuga ona ingihutia nguo yake gicure kia nguo yake nogie na uhonokio agithekera vile akihutia nguo iyo akigia na uhoro ucio wohonio horo ucio wa witikio turirikanagia ati ni uhoro wa kwihoka Ngai na kwitikira muru wake wa mumwe Jesu Kristo gutumaga tuone uhonokio uhonokio tugia na kirigiro tuguturirikana andu acio matoire metereire ona matahingitie ciiraniro matoire macaragia makamenya guko ni agendi ni ahetoki na agendi meteire kuria makahe ohuruko aria matoire twete tukaheo kirathimo kiu na guo horo uhonokio duonekaga na njira ingi wonekaga na njira ya wega wa Ngai kugera iguru ya witikio tukahonoka toria Paulo ekoririkana kanitha wa Efeso murango wa 2 kamuhari ga 8 maandiko ma Ngai magaturirikania atiriri tutari na witikio tutingihota gukenia Ngai tuthomire thiini wa Hibrania 11 na kamuhari ga 6 tutari na witikio tutingihota gukenia Ngai naguo witikio witu tuoge naguo wage maciaro watuika watuhu atukaririkania ati kigina kia witikio ni kugia na horo wa kuruta wira na kuuhingia ni undu ucio ugatuhe mwihoko ugatuhe hinya na ugatuhe njira ya gutuone ya kuria tukugera ona kungikorwo kuri na moritu na kuoguo na njira nguhi ngithikurikiria horo ni kuga atiriri witikio ni kindu kiria kiuma kaundu ni kanini na mundu andu ajagia witikio na undu munene wajagia na kaundu kanini no eciria ati ni ukenda kugia na mugunda munene no eci ni ukenda kugia na maundu manene ndungihota kwanjeria maundu mau manene ukwanje na kaundu kanini biashara ungienda ati ni ukenda kugia na biashara nene ni kugia na kawitikio kanini kana kindu kinini kiria kwambiriria wira waku wira ucio na wira ucio ugatuika mundu munene ni undu wogu wambiriria no nini nake Ngai agatuma ugie na maundu mau witikio ri no muhaka ukurio no muhaka urerwo na makiria witikio witu wa Ngai no kurerwo na njira iriku ukero na horo wa guthoma kiugo kia Ngai uhoro no kurerwo na horo wa kugia na mahoya wa kugia na ngwataniro na kuhoya kirira kuri Ngai na guthaitha Ngai na kugia na ngwataniro hamwe na Ngai na andu aria angi aria metikitie aria megutuonereria uhoro uria mwega wa Ngai witikio ni ukwenda mahinda na gukiririria maundu-ini maria tureka no mwaka tugie na ihinda ria kuoya ihinda no coke okiriririe maundu-ini maria urathi na ono horo tuthia naguo wakumbura mwathani Jesu ni kuoya ihinda riaku kugia na gukiririria tondu maundu ni maingi maria meguka thiini wa muture uitu kuo ni ukwenda kugia na ukiririria muingi thiini wa witikio nigetha tugakinya giti-ini kiu kionene kia Ngai witikio no muhaka uhandwo mirimirumu muti ungi utari na mirimirumu ruhuho rungiuka kana nyumba etakitwo muthingi mwega ruhuho rungiuka rwa mirunda noguo naguo witikio witu thiini wa Jesu Kristo tutari na mirimirumu thiini wa Ngai morutani maria mothe mariukaga magatuguithia magatuma twage kuona wega wa Ngai mathina maria moka magatuma turwo ni hinya na tukakurumirira Ngai toria Ngai akwenda twike na kuo Ngai agatuteithia ni tuhoe tugie na horo ucio wa kwihanda thiini wa kiugo kia Ngai kuhandwo mvingi ucio murumu utangienyenye koria Jesu Kristo aria gitina kia witikio witu na nigetha maundu manene mekike thiini wa witikio witu naguo witikio witu ri ni uri na maciaro witikio uria winaguo wina maciaro witikio toguo mundu gwitwo Ibrahimu etikirio rirwo ni Ngai na agithie bururi uria watwikire wake mukigia na maciaro akiro ni akagia mwana uria gatwika wa gukamugaya akigia na maciaro ona rieru arute mwana ucio igongona Ngai akimuonekera handu ndurume ya kigongona koguo witikio witu ni uri na maciaro na uria wothe wirigagirira na uria wendaga ati watura wihokete Ngai ucio arikuheaga wega wake na utugi wake Ngai ucio arotuteithia ithuothe twi nyumba ino tumenye ati kiambiria gitu kia witikio witu ni gwitikia Ngai na kumwitigira kumwihoka gwathikira kiugo giake gutwara hamwe nake toguo ino matwani hamwe nake na kumenya ati
Ngai witũ ti Ngai wa kuga maũndũ na akaga kũhingia. Nĩ atũmaga iririkano citũ ikinyanĩre twamwĩhoka na twatũra tũmwendete. Twathĩkĩra kiugo gĩake, twatwara hamwe nake, wega wa Ngai ũgatũigana. Toguo mũndũ gwĩtwo Hezekia oigire akiuga, we Jehova ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, nũmĩtie ũhoro wa ma na ngaũrũmagĩra na ngoro yakwa yothe, na ngeka maũndũ marĩa wonaga marĩ mega, nyonaga marĩ mega harĩ we. Akĩrĩrĩra Ngai Hezekia. Rekei twĩtĩkĩre gũtwarana Ngai, rekei tũmũrũmĩrĩre, rekei tũmwathĩkĩre, nakĩo kĩgĩna kĩa wĩtĩkio Ngai arĩtũmaga tũgĩe na maciaro, tũkona wega wake twĩ gũkũ thĩ, na makĩria twatũra twĩ thĩinĩ wake tũmwendete na tũmũhikĩire, tũkona ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kuonagia maũndũ mega, akwererie mathe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Thank you mchungaji nĩ ũndũ wa kiugo gĩa gũtũmĩrĩria, na Ngai nĩ egũtigwo Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ingĩheana karũgano kanini, no ndikũheana, koguo nĩ ngũmũria mũrũgame na igũrũ mũharĩrie iheo cianyu. Nĩ karũgano kegiĩ kagui, nĩ ngamũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũharĩrie iheo citũ, tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũrute iheo citũ iria Mwathani atũhete. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ, twagũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa twahandaga tũmĩ
mwathani amukira iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aku mũthamaki mwega na ũhoro wa wĩtĩkio nĩ ũndũ we nĩ wathanire atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tuoka mbere yaku mũthamaki mwega tũtikanae gũka moko matheri na nĩkĩo mũthamaki mwega ici twaciteithũrana na iria ingĩ ciothe ũtũhete na nĩgetha ituĩke gĩcunjĩ gĩa gũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega gĩtĩkĩre gũciamũkĩra ona gũciamũra na nĩgetha irute wĩra waku Ngai na tondũ nĩ watwĩrĩire na maandĩko maku matheru atĩ mũheani wothe nĩ arĩamũkagĩra kĩrathimo kuma kũrĩ we ithe wa kĩrĩkanĩro gĩtĩkĩre mbura ya kĩrathimo gĩaku ĩturĩre mũthamaki mwega na nĩgetha mahinda-inĩ mothe tũtuĩke a kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga na nĩgetha mawĩra ma moko maitũ ũtũrũmĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Kathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩa gathwo ithe mũriũ ona roho Ngai tũthiĩ na mbere na mahoya tũrũgamĩte o ũguo. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ mũtugi. Thengio nĩ ũndũ nĩ wotwaranĩte hamwe na ithuĩ matukũ maya 13 ma mweri wa mũgwanja. Twagũcokeria ngatho Ngai no ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ na ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtwo rĩĩtwa rĩaku. Twakoya maũndũ marĩa mothe twaigua na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ magwatani thĩinĩ witũ nĩgetha magĩe na maciaro nĩgetha tuonage wega waku na ũtugi waku. Mahoya marĩa tũkũhoete Mwathani Ngai ũrotũhingĩria ta kwenda gwaku nĩgetha tuonage wega waku na ũtugi waku. Mwathani twagũthaitha rĩu tũgĩcoka kuuma ũtware hamwe na ithuĩ na ũtũhe rũgendo rwega rwa gũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Kiumia kĩrĩ mbere itũ twakĩna moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũtware hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie maũndũ-inĩ maitũ marĩa mothe tũkwamenya na tũgwĩka. Tukamarĩkia thĩinĩ waku tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na gokumagio. Tũtũre tũrĩ aku nginya gũkua gwitũ Ngai ũtũhe Mwathani kũgĩa na kĩgĩna kĩu gĩa wĩtĩkio. Ũhoro wa gũkwĩhoka atĩ Ngai wĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro ciaku igũrũ rĩa gũgwathĩkĩra Ngai ithe witũ wa igũrũ na igũrũ rĩa gũtwarana hamwe nawe toguo watwaranire na Enoch atwaranire hamwe nawe. Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũmenya gũgwathĩkĩra nĩ kwĩna bata. Na Mwathani o toguo waririkanie Hezekia ona ithuĩ Ngai ũtũririkane na ũtũhe gĩkeno gĩaku na thayũ waku. Na Mwathani Ngai watũhe kiumia kĩega na tuona rĩngĩ tũgagũcokeria ngatho. Twaritũ tũtũũrie wega-inĩ waku nĩgetha tũrĩa tũkwendete na tũkwĩhokete. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani atĩ nĩ ũgatwĩra tũgakorwo wathiĩ gũtũthondekera kũrĩa tũgatwara nawe tene na tene. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania hamwe na mĩciĩ yanyu na mawĩra manyu marĩa mothe mũrutaga. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũra ũteithio wanyu. Ngai ũcio romũmũrĩkagĩra mũkiumara mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mwĩthiĩ na ũhoreri mũkagocithie Ngai na Ngai ũcio atũre Ngai wanyu tuone hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda na makĩria tweterere Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Niĩ ngũtongoragia nĩ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Evangelist Simon wa Wairimũ kũhonoka na kwenda Ngai. Thank you. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kũrĩkia. Rwĩmbo namba 321 ũkai endi Ngai. Ũkai endi Ngai mũkenete tũine